Asanti sana nĩ gũikarania na ithuĩ, ndagĩtarĩ. Nĩ njũĩ he kaũndũ ũkwendaga mũno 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 kũũria na no kũrorio atĩrĩrĩ, please ask the doctors how many have survived after prostate surgery, because most of those patients can't survive a year. I think ndingĩaria ta tondũ more so I've seen procedure ici na kũrũmĩrĩra arwaru ya prostate US in Michigan more than gũkũ rĩ. In statistically, andũ arĩa ndonaga, what determined kĩrĩa survival yao yarĩ, harĩ maũndũ merĩ. One, mascreenirwo rĩ prostate cancer ĩno. Two, mathĩnjirwo, mokire rĩ. When, at what point did they mokire magĩũka, prostate yarĩ grade ĩrĩkũ kana stage ĩrĩkũ? Na the other thing is nĩ marĩ na mĩrimũ ĩngĩ more than prostate cancer. Ideally, na professor probably nĩ emphasize na this, nĩ ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ prostate cancer ĩngĩnyitwo tene na ĩrigitwo tene, survival rate ĩkoragwo ĩ nene. In US ũngĩrora what kĩgwĩte, kĩndũ kĩrĩa kĩgwĩte kĩnene mũno na at this day and age matirĩ, prostate cancer nĩ very rare, itiroraga andũ that much screening mabũrũri maya developed, tondũ screening itself nĩ ĩkoretwo nĩ mĩrimũ ĩno nĩ ĩrahota kũnyitwo tene, na wona yanyitwo tene, remove of the prostate kana treatment iria ciĩho no thengie mũrimũ ũyũ, prostate cancer ĩno nĩ ĩgũkorwo at least nĩ yathengio na survival rate ĩkoragwo ĩ nene mũno. He studies ciekĩtwo, and I think ya coordinated nĩ American Urology Association hamwe na cardiac cardiologist, makiona arũme arĩa mena prostate cancer nĩ makoragwo na more risk ya heart disease, na so nĩ maborũirwo. Na what happened is, oh, I remember kĩndũ 2009 and there above nĩ kwarĩ na emphasis ĩrĩa yarĩ ho atĩ wokorwo wĩna prostate cancer, ona warutwo prostate na ũhone prostate cancer, nĩ ũkũrecommenderwo follow up na ndagĩtarĩ waku, more so screening other cardiovascular mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, ndũkae gũkorwo atĩ wĩna ndukae gũkorwo atĩ wĩna mĩrimũ ta heart disease, ta diabetes, high blood pressure na cholesterol ici tũraria. And the association ĩrĩa weekly yarĩ ho between the two nĩ atĩ testosterone, as much as we want it, nĩ ũndũ wa mahĩndĩ, nĩ ũndũ wa ũndũrũme witũ na indo ici ingĩ, nĩ ĩkoragwo ĩ more risk gũkorwo atumia ũngĩ compare marĩa mena estrogen, nĩ ũndũ ũngĩrora mũtumia, risk ya mũtumia kũrwara mũrimũ wa ngoro na mũthuri mwanjagia gũkinyanĩra mũtumia akinya menopause, when estrogen goes down comparatively. Otherwise matumia marĩa nini, estrogen ĩno, although nĩ fat hormone, nĩ maheaga protection ya ngoro, gũgakorwo matiragĩa na mũrimũ wa ngoro more than ithuĩ. So ingĩmera ũndũ ũmwe, survival rate ya prostate cancer yaku ĩkũ depend na stage ĩrĩa wonanio, tondũ ũngĩnyitwo tene it's more easier to cure and treat the disease gũkĩra later where ũkũheo hormonal therapy, na nĩ tũĩ more so nĩ kũmĩ control, nĩ gũ suppress hormonal therapy tũra suppress, ti kũhonia tũrahonia. No ona andũ arĩa mathĩnjĩtwo prostate na andũ arĩa mathondeketwo prostate mamenye, nĩ nyonaga ta kũrĩa gwakwa andũ mathire India kana mathire makĩona professor makĩrĩkĩrio, but they never follow up. Ona warutwo prostate, we need to follow up PSA, tondũ after prostate na prostate cancer nĩ yathondekwo, PSA nĩ marker ĩrĩa tũrũmagĩrĩra tũkũmenya kana mũrimũ ũyũ nĩ ũroka back. So angĩkorwo nĩ warutwo ĩgĩcekwa month later, 3 months, 6 months, all that, it's better tondũ nĩ ĩraturakwo na treatment options iria ũgwĩkwo, tondũ nĩ ũranjia gũka mbere, it will be easier, especially angĩkorwo prostate ĩthiĩte igũrũ, compared na rĩrĩa prostate ĩthiĩte ĩroka rĩrĩa nĩwanjia gũturwo nĩ mũgongo, nĩwanjirie nĩkĩ, to prostate already nĩ twĩkire cancer, nĩ twĩkire metastatic. No njenga no nyende o hanini tu, o sentence igĩrĩ, njĩkĩre arũme ũrũme. Kiugo kĩu ũcio arauga nĩ kĩũru mũno, na nĩkĩo kĩgiragia arũme aitũ metĩkĩre gũthiĩ theatre. Kiugo gĩa kuga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ athĩnjwo na nĩguo akuaga narua. It's nonsense. Ngwĩre atĩrĩrĩ, bana Njenga, harĩ na ndĩ mũthĩnju. Ũthĩnjĩte ta andũ igana? Ta 30,000. In your career? In my career. Arĩa magerire moko-inĩ maku? More than 30,000 people. Wambĩrĩrie gũthĩnjana rĩ? 1991. Harĩ andũ acio tũthĩnjĩte ũguo, arĩa aingĩ arĩa manakua rĩ, matikuaga nĩ ũndũ wa gũthĩnjwo. Ta rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mĩaka 5 rĩ mĩhĩtũku, ndirĩ ndathĩnja mũndũ wa prostate akĩkua nĩ ũndũ wa gũthĩnjwo. Makuaga nĩ ũndũ wake? Ũkĩrwara na mĩrimũ ĩngĩ, ũgĩkĩnyitwo nĩ stroke, ũgĩnyitwo nĩ mũrimũ wa ngoro, no ti gũthĩnjwo gwatũma andũ. Nĩkĩo this is a day Tweherie procedure. Guoya ũcio. Andũ Mũndũ akaingĩra rũcinĩ, Ĩni, akainũka thaa 7. Thaa 7 akarĩa ranji gwake. Ĩni, no rĩrĩ, nĩ twarĩrĩria na nĩ wega tũtigithũkanie ũhoro wa benign prostate na cancer. No Benign twĩre ũhoro wa markers. Ĩ, nĩ kwĩra benign prostate mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkua. The mortality ya gũthĩnjwo prostate is less than 1 in 10,000, 1 in 10,000. Benign nĩ ĩrĩa ugire imbu. Ĩyo ndĩrakwĩra mũndũ agathĩnjwo akainũka rũciũ rĩ, it's 1 in 10,000, no Arĩa marĩkua. Mũndũ angĩgacoka gũkua, for all causes of death, ona ĩtegũkoswo nĩ gũthĩnjwo, is less than 1 in 10,000. No gũthĩnja kwa prostate ya cancer is different. Prostate ya cancer, cancer ya prostate ĩthondekagwo na mĩthondekere mĩthemba ĩtatũ kaingĩ. Prostate ĩyo no ĩrengwo, na korwo mbica ĩrĩa ĩngĩkorwo harĩa ũguo, kanyamũ kau ka pink karengwo. Joana, twende ũtwĩkĩre mbica ĩyo. Karengwo harĩa karengĩirwo thũngĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nginya seminal vesicles nĩ ũgũciĩruta ũrutanĩrie na prostate, tondũ ĩyo nĩ cancer. Rĩu nĩ ũkũhakũra mũndũ? Kũhakũrwo gũkaga hĩndĩ ĩngĩ, no ti hĩndĩ ĩyo. Kũhakũrwo gũkaga mũndũ ũrĩa wakorwo na cancer ĩtheremete. No ũrĩa ĩtatheremete hatirĩ bata wa kũmũhakũra. Ona waruta ũguo prostate ĩyo, nona rĩu ũguo prostate ĩrĩ rĩ, harĩ njĩra ya mathugumo, ũkamĩrengera hau rungu rwa thũngĩ, na ũkamĩrengera haha kĩanda mũberethi wa mathugumo ũrĩ, na ũkamĩrutania nginya na seminal vesicles. Ĩyo nĩ tondũ wa cancer, tondũ cancer nĩ ĩgũtherema kuma hau na ĩthiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ. No mĩrigo ndũgũkĩhutia? Mĩrigo ndĩhutagio. Mĩrigo ĩhutagio mũndũ ũrĩa mũrimũ wake ũtheremete. Rĩu harĩ gũthĩnja kũu kwa mũthemba ũcio rĩ, gũgũthĩnjwo mũndũ ũrĩa wamenywo ena cancer, na tondũ nĩ athire athimwo PSA na athimwo, rĩu agwĩkĩrwo andũ njĩra kĩoro, na no nginya ekwo ũguo, kana ekĩrwo ka transrectal ultrasound, karutwo tũnyama tũthimwo tuonekane na prostate cancer. No wĩna risk nene ya kũgĩa na prostate cancer? One, gũkorwo na gĩkonde kĩirũ tani. Koguo nyauthi. Nyeuthi cikoragwo na thĩna mũnene mũno wa kũgĩa na prostate cancer. Kerĩ, gũkorwo na andũ arĩa mũciaranĩirwo merĩ na prostate cancer. Koguo aria ũhoro wa ethnicity. Ĩ, ethnicity. African descent. Mũndũ wothe wa African descent ena possibility nene mũno, na ndĩraugire kĩmwe kĩu kĩngĩ, mũndũ ũmwe harĩ 10 andũ arĩa tũrĩ airũ. Rĩu tũrĩ arũme, twakorwo tũkinyĩte arũme 10, Rĩu gũkũ studio tũrĩ arũme 10 gũkũ. Ĩ, nĩ hakagĩa ũmwe akagĩa prostate cancer. Kerĩ, ona andũ acio makorwo mena mũndũ wao ũrwarĩte cancer, na mũno prostate cancer, na mũno akorwo nĩ wa mwena wa wa your mother, possibility yaku ya kũrwara prostate cancer nĩ nene makĩria. Ũroiga family history, ũraria rĩu ũhoro wa genealogy. Ĩ, family history. Wakorwo wĩna family history ya mũndũ ũmwe, possibility yaku tuwe hara tugire gũtuĩka mũndũ mũirũ nĩ 1 in 9. Wagĩa na mũndũ wanyu ũrwarĩte, ĩka multiply by 3. Mahinga ĩrĩ, ĩka multiply by 3 again. To 6. No, multiplication. 3 times 3. Ĩyo nĩ 9. Nĩ Nĩ 9. cubic. Nĩ cubic. Wakorwo marĩ atatũ rĩ, this is important, makorwo marĩ atatũ rĩ, no ũkarwara. It's guaranteed. Ĩ, ndagĩtarĩ, nĩ atĩa? Nĩgetha mandũ makamenya ũrĩa marĩroraga. Akorwo kũrĩ na andũ anyu atatũ ũĩ marĩ na prostate cancer, ũmenye no ũkarwara, na nĩguo nĩguo nĩ gũthimwo. Nĩkĩ gĩtũmi gĩa kuga ũguo? Angĩkorwo risk yaku ya kũrwara prostate cancer ti nene rĩ, no wambĩrĩrie gũthimagwo thutha wa mĩaka 50. No ũngĩkorwo wĩna high risk nĩ ũndũ wa andũ arĩa anyu maciaranĩirwo, wagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria gũthimwo wĩna mĩaka 45. Hĩndĩ ĩyo na ndũreciria ũhoro wa cancer na ndũrĩ symptoms, agĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria gũthimwo wĩna mĩaka 45, na nĩguo twagwetire hĩndĩ wekwo PSA at the age of 45 ĩkamenyeka. Na acio rĩ, ona PSA ĩrĩa tugaga ya 4 rĩ, is not the cut off point. Ĩyo no ikũrũke nginya ũke 2.5. Nĩgetha mũndũ ũcio akorwo na PSA ya 2.5 at 45, agekwo biopsy, cancer yoneka, tũkamĩthondeka. Nĩ ngwetire njĩra ĩmwe ya gũthondeka mũrimũ ũcio nĩ kũmĩthĩnja. Ũtanoka gũtũthĩnja rĩ, njenga hena kaũndũ kangĩ ndagĩtarĩ abatiĩ gũtũteithia. Atĩ angĩkorwo wĩna mũndũ wanyu, a close relative, ũdevelopete breast cancer Ona at icio. the younger age than 60, particularly, igakerwo atĩ there is a possibility yawe onawe kũgĩa prostate cancer. Tondũ prostate cancer na breast cancer nĩ indo iria cikontrolagwo nĩ hormones. Ũguo angĩkorwo he mũtumia wa kwanyu warwarĩte breast cancer, wĩna possibility nene ya kũgĩa na prostate cancer, na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthimwo mbere ya mĩaka 50. Reke tũke Na ĩno. nĩ ũndũ wa Obesity, rĩrĩ. diet and exercise. Obesity, gũtunguha, metabolic syndrome, kũgĩa na nda ndungu nĩ risk ya kũrwara prostate cancer. It's already a disease in itself. Na ũmenye rwambũ rũu rũimbĩte thĩinĩ wa nda. Ũraria ũhoro wa vitambi ici twĩigĩrĩire gũkũ. Ĩni cia kuga ũkoneka tarĩ Rwambũ rũu rũkoragwo rwĩ Maguta macio? Maguta macio rĩ, maguta macio maigaga toxins iria irwaragia mũndũ, to cancer iki, nginya ona kũrwara ngoro. Rwambũ rũu rũkoragwo rwĩ mũrimũ, na nĩ kĩga kĩrwaru. Kũgĩa na nda ndungu nĩ mũrimũ. Atĩrĩrĩ, tacokera rĩngĩ. Wera kwa nĩ tũkũrwara kana tũrerwo. Vitambi ici o mũndũ wĩna gĩake. Ũcio nĩ mũrimũ. Na mũndũ wa mũria akwĩra atĩ nĩ gwĩcarĩria. Ũcio nĩ mũrimũ ecarĩirie. Mũndũ ũcio nĩ agakua mbere, na o ũrĩa ũrĩ mũtungu noguo ũgakua tene. Ta rĩu ũngĩkorwo wa makĩria ma kiro 130, chances ciaku cia gũkinyia mĩaka 60 ikoragwo ci nini mũno. Igana rĩa ũrakinyia kiro mũndũ wothe, na nĩtugaga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩagĩrĩirwo kũmenya ũritũ wake ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho, na wagĩrĩirwo nĩ kũmenya na height yaku. Ũmenye height yaku na centimeters. Wamenya height yaku na centimeters rĩ, weherie 100, icio nĩcio kiro ciaku. Ũguo wakorwo wa 175 centimeters, eheria 100, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kiro 70. 75. 75. Ĩno njeka tũrerwo atĩ new cases per year nĩ andũ 1,000 mararwara prostate cancer. 1,000 kũ thĩinĩ wa bũrũri witũ kana Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ andũ igana gũkũ Kenya? Per year. Naingĩ. Bũrũri wa Kenya rĩ, Arĩa marahota gũka mathibitarĩ to kwĩna angĩ nao matarĩ. Niĩ nĩ nyonaga andũ acio Atano every week. Mena prostate cancer. Mena prostate cancer. Five people times 52. Ndata ndagĩtarĩ. Naingĩ. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ ũmwe. One. Na nĩwe tu. Nĩwe. Atano o kiumia. So 260 something. Naingĩ. Ucoke ũngĩ-multiply. Na ũcio nĩ professor. No acio nĩ arĩa mokire, arĩa Acio nĩ arĩa mokire. matanoka nĩ waingĩ. Tũtirĩ tũratara arĩa mokire kwa ndagĩtarĩ Nyathio, ndagĩtarĩ Kĩnuthia. Acio nĩ arĩa we Na wona. arĩa me mũciĩ nĩo Aingĩ. ona Arĩa aingĩ. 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 Na mokaga mamenyete kana mamenyagĩra gwaku? Kũrĩ arĩa aingĩ nĩ arĩa mamenyagĩra gwakwa, kana magakorwo monetwo nĩ ndagĩtarĩ angĩ magatũmwo kũrĩ niĩ. No Referral. ĩĩ, nĩ mekũriba ndagĩtarĩ ta rĩu angĩthiĩ muone nĩ ekũmwĩra ikwĩng'ania nĩ gũthondekwo. No mũtino nĩ atĩ arĩa aingĩ matikoragwo moĩ mena thĩna ũcio. No nĩ mokaga mena symptoms. Ĩ, nĩ angwĩrire atĩrĩrĩ, weterera symptoms cia prostate cancer No ũgakua. No ĩgakũraga. Harĩ kaũndũ ingĩenda kwĩra Nderitu haha, ona mwanjĩtĩkĩria, either way gĩkuũ kĩ mũhu kĩ mũhuko. Wona warega gũka gũthimwo rĩ, rĩu ũkũragwo nĩ mũrimũ. Wona wetigĩra gũthiĩ thieta rĩ, ndũrĩ hĩndĩ mũrĩũranwo nakĩ na mũrimũ. We nĩ wauga atĩrĩrĩ, andũ mathĩnjagwo magakua, kana we nĩ wetigĩra ndigũthimwo, ona ndikwenda gũthimwo nĩ andũ Harĩ aingĩ mũndũ mũno. ugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndikwenda kũmenya as long as One ndiraturwo. rĩu, one rĩu hau nĩho ũnyeuthi ũrĩ, tondũ mũndũ ũcio rĩ ara accelerate gĩkuũ mwena ũrĩa akarega kũgĩra ũteithio wa kũmuongerera mĩaka kwĩ marĩgĩtarĩ. Na rĩu rĩ, kũrega nĩ kũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ nyaga nĩ yumbĩkaga mũtwe Mũthanga-inĩ. Mũthanga-inĩ, na rũrĩrĩmbĩ rĩu gĩthaka kĩhĩte kĩnyitĩte mwaki gĩothe, ĩkauga atĩrĩrĩ, kaba hĩe na ng'ong'o no ndikone mwaki. Rĩu ũcio nĩ ũkumbabu. Na acoke ngwĩre atĩrĩrĩ, ona arĩa mena symptoms, ona bũrũri-inĩ wa Kenya expectations cia maica rĩ nĩ icenjetie. Ũngĩũka ũthondekwo na ũrarĩ na symptoms, nĩ ũikara mĩaka mĩingĩ. Mĩaka ĩngĩ ĩrarĩ ho. Andũ aingĩ mamenyeka mena cancer ĩtheremete maraikaraga kuma mĩaka 2 3. Rĩu arĩa aingĩ marakua thutha wa makĩria ma mĩaka 10. Ũguo ũngĩmenya na rĩngĩ makua nĩ mĩrimũ ĩngĩ kana magakua nĩ mĩrimũ ĩngĩ. Ũguo gũthondekwo gwiki nĩ kũiganĩte. Na nĩkĩo tũragwata tũkaiga atĩrĩrĩ, ta rĩu athuri aingĩ mena NHIF nginya ĩheanagwo nĩ thirikari for free. Ũngĩkorwo wĩna kandi ĩyo rĩ, ũthiĩ thibitarĩ ona cia thirikari rĩ, nĩ ũgũthimĩrwo. Na wathimĩrwo rĩ, nĩ ũgũthondekwo. Akorwo wĩna mbia ciaku rĩ, na ndũkwenda gũthiĩ kwa raini gwa thirikari rĩ, thiĩ wone ndagĩtarĩ private rĩ, nĩ ũgũthondekwo. Na kaingĩ ndũgakua mbere ya mĩaka 10 ĩgoka. Haya. Kaitũikĩria hanini nĩ tũkĩũrania na hatirĩ mũndũ tũrageria ti gũkũmakia nĩ gũkwĩra ma atĩ we wĩ mũthuri ũratwĩrorera harĩa hothe ũrĩ, thiĩ ũcekwo, thiĩ ũrorwo. Ririkana kaũndũ kanini tu na nĩ tũtindaga tũkiuga haha, kaũndũ kanini gakĩhanĩka harĩ mahiũ maku ũkoragwo wĩtĩte ndagĩtarĩ rũcinĩ tene mũno. We nĩkĩ kĩratũma wage gwĩta kwĩoya na magũrũ maku ũthiĩ ũcekwo? Waigua karuo ũkanyua tũtawa ũgakirĩrĩria ũhoro ũcio. Rĩrĩ rĩngĩ tũkanjia harambĩ tondũ ũhoro nĩ ũthire wathiĩ wakĩria njano, kaũndũ ũngĩarorirwo tene. Nĩ tũrerwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ he cukari ũrehagwo ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ ũndũ wa infections ici, cukari waku ũgoka, blood pressure yaku ĩkambatĩra nĩ ũndũ tu wa infections ici tũrarega gũthiĩ kũrorwo. Tũikĩrie tũgĩcoka njamba ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩrora tũgũgĩka atĩa tũgerie kwĩra arũme umai. Arũme umai, arũme umai, Umĩrai mũthimwo. Na Umĩrai tondũ mũthimwo. na tondũ ũyũ nĩ atũhatĩrĩirie mũno rĩ, Ũrĩkũ niĩ? Ũkũmũria atĩrĩrĩ, gũkũ atumia marauga matiraigania rĩ, mĩaka ĩyo Ona ũkoretwo hau nayo rĩ, gũcokia na nĩgetha ona gũkũ kwaga tũteithie kũigania kwao nĩ ndũ. Reke itũikĩrie, reke itũikĩrie tukĩarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ cancer ya mũthiori na mũno mũno tũgathiĩ na mbere na kũrora ona mathĩna marĩa marathiĩ marigicĩirie ũndũrũme, na tũgĩcokereria nĩ tũkĩũria ciũria icio ciothe waigua ciagwetwo haha. Tũikĩrie.